Njera-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ kuo igongona rĩa mwaka ũyũ rĩa gũkũngũĩra kiumia kĩa mathomo ma kũrũnga mĩtugo ya ohwo rĩtabanĩirio, kũrĩa hĩndĩ ya igongona rĩrĩ ohwo aya nĩ magunĩkĩte na gĩthomo kĩgiĩ mĩrimũ na mathĩna ma meciria. Thimu ya mwaka ũyũ nĩ ũhoro wa mental health, wellness, gũkorwo wĩna hali njega ya kĩakiri, tondũ nĩma nĩtũĩ andũ aingĩ Kenya nĩ makoretwo magĩthumbũka na mĩrimũ ya hakiri. Koguo nĩ twĩtĩte andũ aingĩ arĩa mathomeire ũhoro ũcio makorwo magĩtũthomithia makĩaria na ithuĩ nĩgetha tũhote gũteithĩka mwena ũcio. Kũringana na abitha a njera ya Nanyuki, rĩrĩa andũ mohwo njera-inĩ ĩyo nĩ matambagĩrio gĩthomo gĩa kũrũnga mĩtugo yao o hamwe na kothi iria ingĩmateithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ. Rĩrĩa mohetwo kũrĩa prison nĩ mathomaga courses ta tailoring, masonry. Koguo marĩkia kuma nja nĩ mathiaga courses icio nĩ mateithagia kũruta wĩra ona kwĩandĩka, na koguo makorwo macenjetie, matikorwo na meciria rĩngĩ atĩ nĩ megũthiĩ gwĩka mahĩtia macoke kĩrĩa ona gũtirĩ mũndũ wendete gũcoka prison yarĩkia kuma. Kumana na gĩthomo kĩrĩa ohwo aya matambagĩrio, rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtio ũkorwo ũkĩmamũkĩra rĩrĩa marekererio nĩguo makahota kwĩmathĩra o hamwe na kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ werũ. Ohwo arĩa tũkoragwo nao makiuma gũkũ nĩ tũkoragwo tũmathomithĩtie wega na magacenjia mĩtugo. Koguo nĩ ingĩũria jamii kwa ujumla moka na kũu nja mũmamũkĩre wega famĩlĩ-inĩ ciao, mũmahe mawĩra, tondũ nĩ tũmabundithĩtie mĩtugo ĩkarũngara na tũkamabundithia kothi ngũrani na nĩ mũkuona mawĩra mao nĩ mega. Andũ acio marĩkia gũcoka mĩciĩ makorwo macenjetie, me reformed, na no twĩre family members na community mametĩkĩre na matikamone tekinai. Igongona ta rĩrĩ rĩtabanagio o mwaka gatagatĩ ga tarĩki 22 na tarĩki 23 mweri-inĩ wa 10. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.